Miriam wa Mũthũngũ, ũrĩa nĩwe mũtumia wa the late Pastor Mũthũngũ wa AIPCA Church, na oho no mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, nĩ arakorirwo agĩtugwo na njĩra ya mwanya mũno. As you may know, Mũthee Kĩengei anyitanĩire na Karangũ Mũraya, oho na well wishers, arata na mafans a Pastor Mũthũngũ na Miriam wa Mũthũngũ, nĩ makoretwo manyitĩrĩire Miriam wa Mũthũngũ na njĩra nene mũno na kũmũteithia kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩrĩa Pastor Mũthũngũ atigĩte ĩgĩakwo, na nĩ marakorirwo magĩtigĩrĩra nyũmba ĩno nĩ yarĩka. Maranyitĩrĩra Miriam wa Mũthũngũ na njĩra nene mũno hamwe na twana twake. Na rĩu not so long ago, Miriam wa Mũthũngũ nĩ arakorirwo agĩtugwo na gate ya kũirigĩra mũciĩ ũyũ wake. Now that the home is now almost fully completed, nĩ aratugirwo na gate kuma kũrĩ kambuni ya Anto Decor Enterprises, na Mũthee Kĩengei nĩwe ũrakorirwo agĩ-share the good news makĩamũkĩra gate ĩno hamwe na Miriam wa Mũthũngũ, ũramwe gũkorwo magĩcokeria ngatho Anto Decor Enterprises na Nova Prime Investment. Mũthee Kĩengei akiuga, "Small things done in love will always sound big. Thank you, Anto Decor Enterprises, for honoring your promise to our sister Miriam wa Mũthũngũ. This gate will improve her privacy and also guard her boys." Wow. "May the Lord God open your gates of blessing in Jesus' name. Thank you, Anto and Wakili Mwangi from Nova Prime Investment." Wow. Na arakorwo agĩshare mbica as Miriam wa Mũthũngũ was being handed over the gate, nĩyo ĩno haha. Na nĩ ma nao Miriam wa Mũthũngũ hamwe na tũhĩĩ twake, they'll now be safely guarded. First it was the house, andũ makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũnyitĩrĩra Miriam wa Mũthũngũ kũrĩkia nyũmba ĩno, and now she has been gifted a gate to complete the entire home, and now her and her boys will be safely guarded in their home. Wow, onake nĩ amacokeirie ngatho mũno, na oho agacokeria Akenya othe makoretwo makĩmũnyitĩrĩra, na nginya Pastor Ben na Karangũ Mũraya ngatho cia mwanya mũno nĩ ũguo matakorirwo makĩmũrekia after the passing of Pastor Mũthũngũ. Nĩ mathiĩte na mbere kũmũnyitĩrĩra, na for that she will always be forever grateful to them. Na ndũkariganĩrwo gũ subscribe, never miss an update on your favorite Kikuyu celebrities.